Meharĩria ma ihenya rĩa Eldoret City Marathon nĩmarĩkĩte kũringana na mũtabarĩri wa ihenya rĩrĩ Moses Tanui, ũrĩa ningĩ ugĩte barabara itiganĩte mũciĩ wa Eldoret nĩ igakorwo ihingĩtwo rũciũ kumana na ihenya rĩrĩ. The race is on and we are ready. We are 95%. I think by 6 in the evening, the ground, the finish line and everything will be ready. No motor vehicle will be allowed to move on the course. Oroho Tanui nĩaugĩte matigakorwo makĩhanda mĩtĩ ta ũrĩa arĩ mũtugo mbere ya ihenya rĩrĩ gũteng'erwo na nĩ kumana na wagi wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩtekura gĩcigo gĩkĩ. The weather is not conducive for planting trees, so we have postponed, but we will do at a later date when the rains are around. Ihenya rĩrĩ nĩrĩhotete kũnyita ũgeni ateng'eri a mabũrũri matiganĩte ta Qatar, Ethiopia na Uganda arĩa meyandĩkithĩtie. We have several athletes, Qatar, Ethiopia, Uganda, so we have our friends coming from outside this country. Kũngĩ nakuo, njorua maita matatũ ihenya-inĩ rĩa mita 1500 Asbel Kiprop nĩekĩirwo mũkana wa kwaga gũteng'era mĩaka mĩaka ĩna kĩama kĩa IAAF thutha wa ũthuthuria kuonania nĩahũthĩraga ndawa itarĩ njĩtĩkĩre ihenya-inĩ. Goes and I'm sure won't be at the back, anywhere near the back. Ningĩ Kiprop nĩatunyĩtwo ngoga na mbeca iria akoretwo akĩhota mahenya-inĩ mothe, akorirwo akĩhota mahenya-inĩ marĩa mothe ateng'eire gatagatĩ ka mwaka wa 2017 na 18 ihinda-inĩ rĩrĩa kũrerĩkana ahũthĩraga ndawa icio. He just moves into a better position. Igũtha rĩrĩ rĩa Kiprop gwĩkĩrwo mũkana rĩũkĩte o rĩrĩ athaki kĩhĩri kuma bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gwĩkĩrwo mĩkana kĩama kĩa IAAF kumana na ũhũthĩri mũru wa ndawa ici. Give them a huge head start. Is he gonna, Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri. Gonna make it? He's got another 20 yards to go, but those long legs take him.